O hindi kimera gia kampeini cia kumatha utongoria wa bururi kingirahurire hundi. Hinya muingi kiuteti gitaro-ini kia gatagati urarongoreragio gutigira mutigaire Raila Odinga ndanemathira gicunji kingi igana kumuteithiriria kuyukia utongoria wa bururi. Giki ari gicigo kirahiragira uingi wa kura na iria ciaingira gikabu kimwe itindika murwaniriria ucio makinya manene gukuhiriria thamaki. Mko tayari? Thĩinĩ wa mĩaka 25 harĩ mĩaka 30 kuma rĩrĩa ambĩrĩirie kũmatha ũtongoria wa bũrũri, gĩkabu gĩake gĩtũrĩte gĩtekũiyũra. Mũingĩ wa gĩtaro gĩkĩ ũkĩrũgama na atongoria angĩ ona thengia wake gũtũra acokete kuo maita kĩondo rita kwendia kĩoneki gĩake. Nĩkĩ hihi atarĩ aiyũkio? Nĩ tondũ Mount Kenya kaingĩ nĩ ĩkoretwo na kandidate ihinda iraya mũno, tondũ 2007 twarĩ na Kibaki na andũ matingĩaikĩirie Raila mage kũikĩria Kibaki. Twoka 2013 marĩ na Uhuru, twoka 2017 twarĩ na Uhuru, rĩu 22 harĩa ningĩ twakinyire Uhuru nake nĩ akinyĩte gatene akauga mĩaka yake 10 na 10 ya Ruto. No maũndũ maya ma ndeto cia maheni matũhũhũ andũ makarehaga ndeto itarĩ cia bata ona nĩ makuga ngati ndahana maũndũ marĩa marehaga maũndũ ma kacha kana maũndũ marĩa andũ mitugo ya Mũjaruo. I'm surprised all the times when I come here and people say they fear Raila. We have all the time been working together. Ede kũringana na wakiri Alexander Mũcangi ũrĩa nĩ mũthathaũri wa ũteti, gĩtaro gĩkĩ kĩahũkanirie na mũtigaire Raila Odinga mwaka-inĩ wa 1997 kũrũmĩrĩra ngũĩ iria ciatuthũkire bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra gĩthurano kĩa mwaka ũcio, agĩtetia maumĩrĩra. Raila nĩ akoretwo agĩthumbũra atongoria a gĩtaro kĩa Mount Kenya arĩa mathurĩtwo ta president kumana na Kibaki, gũka Uhuru 2013, gũka Uhuru 2017, nĩ akoretwo mũno akĩagagia ũtongoria ũcio. Na andũ a Mount Kenya rĩu nĩ akiri ciao nĩ systemized atĩ gũthũra mũndũ ũyũ kana kuona atarĩ na wendi mwega thĩinĩ wa bũrũri. Itua rĩake rĩa kũnyita mbaru mũtigaire president wa kana wa bũrũri Mwai wa Kibaki gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2002 kũringana na wakiri Mũcangi rĩtiateithirie kũrorohia ngoro cia aikari a gĩtaro gĩkĩ. Ũnyiti mbaru wake ũkĩnyiha makĩria thutha wake kwahũkana na Kibaki hĩndĩ ya kura ya mawoni ĩgiĩ ũcenjia wa gatiba mwaka wa 2005. That's what they are saying that Raila is an enemy of Kikuyus. I don't know where it comes from. We only disagreed with Kibaki when people around him decided not to implement the constitution. Na kumana na hau ODM nĩyo yaciarĩirwo na ĩkĩoneka ta ĩra challenge ũtongoria kana status quo ya ũtongoria wa Mount Kenya. Koguo rĩu hau nĩyo onekanire rĩu ũtongoria thirito ya Raila Odinga na andũ a Mount Kenya ĩtarathiania nĩ gũkorwo interest ciao cioneka ta ciarĩ ngũrani. Kũnyitana gwake na President Uhuru wa Kenyatta mwaka-inĩ wa 2018 thutha wa gũkorwo mang'ethanĩire mĩaka mĩingĩ na Raila gũcoka gũtuĩka mũtongoria wa Uhuru ngwatanĩro-inĩ ya Azimio kwa mũgetheire o gĩcunjĩ gĩa 13 gĩa kura gĩtaro-inĩ gĩkĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022, mĩrũgamo yake thutha wa kũhotwo ĩkĩgwetwo gũcũngĩrĩria kwaga ũnyiti mbaru. Ũngĩrora ithurano cia 1997 nĩ gwakorirwo na clashes na andũ arĩa ma-affectirwo mũno kana indo iria ciathũkangirio mũno ciarĩ andũ a Mount Kenya, na hau nĩyo rĩu Raila anjĩrĩirie kuonekana ta ata andũ a Mount Kenya mataramũrongoreria mũno nĩ gũkorwo nĩ mũndũ aratũmĩra tactics cirahũthĩra haro. The party chairs and the secretary generals to join. No na kũrĩ o ũguo gũtirĩ ũraregana na atĩ bũrũri nĩ ũngĩtacũkĩtie makinya maigana na rungu rwa ũtongoria wake, makĩria kũrũmĩrĩra thayũ ũrĩa ũronekaga bũrũri-inĩ thutha wake kũnyitana na president wa ihinda rĩu thutha wa ngucanio nene. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi.